mwoye magoro na rushine tene muroke gukira mugwate rugeke rwanyu ngama kinga atere ashani tukurana kera horine na kabati na kemaligireria muno na mwage kerora magitonya woke nyoma ake marugitheria iruga ake mahehitheria migate etare miibie na mwage kerea na rere matana koma hari arume aito rayu aruri asodo aria nyinyi ona aria akuru aitu ni ciothe ciarĩ magĩthiũrũrũkĩria nyũmba ĩyo nao magĩta roti makĩmũria atĩrĩ andũ arĩa matonyire gũkũ gwaku ũtukũ ũyũ-rĩ ũyũ tũrĩ marĩha moimie na gũkũ nja tũrĩ tũmagwate nake roti akiuma na nja agĩkinya harĩ o mũromo-inĩ na agĩtiga ahinga mũrango akĩmera atĩrĩrĩ andũ aitũ mũthaitha tigai gwĩka ũndũ mũũru ũũ atĩrĩrĩ rĩu-rĩ ndĩna airĩtu akwa erĩ matarĩ monana na mũndũ mũrũme ta kĩrekei ndĩmarehe gũkũ nja mũrĩ na inyuĩ mweke o ũrĩa mũrĩ ona ũmwagĩrĩire no rĩrĩ andũ acio-rĩ menyai mũmeke ũndũ kuona atĩ mokĩte kwĩgitie gwakwa nyũmba nao makĩmwĩra atĩrĩ thenga magĩcoka makiuga atĩrĩ he kaĩ mũndũ ũyũ arokire arĩ wiki kũrĩagĩra ũgeni gũkũ atindage agĩtũcirithia ũcio wee nĩwe tũgwĩka ũũru kũrĩ ũrĩa tũgwĩka acio kuona acibiwe ngĩkwenda gũthoma ciugo makĩria ma hau tondũ nĩcio nĩ ciugo tũthomete mũthani ngai aroga ũcio na akĩaria ũhoro ũcio kana mahinda marĩa ngũiguaga ũhoro ũcio na hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri ekũhoyaga he maũndũ maigana na njiguire thĩinĩ wakwa mambĩrĩria gũthunguka megiĩ ũhoro ũcio wĩ maandĩko-inĩ macio nĩ tondũ nĩ njoire ithabu na ndoya ibuku rĩu rĩa kĩambĩrĩria na ndoya roti ndamũiga gũkũ arĩ itũũra rĩrĩ arĩ na ndoya araika aya moka macera itũũra rĩrĩ na ndacoka ndoya andũ arĩa matũranagia na roti itũũra rĩrĩkũ bwana acibiwe ciugo ciakei ciarie na ciuga atĩrĩrĩ atĩ roti akirĩte ũguo akĩona athuri kwanza marĩko marameta athuri ona matinamba kũmeta araika mameta athuri erĩ na roti rĩrĩa amonire agĩũkĩra agĩthiĩ harĩo nĩgetha amakaribica moke gwake nĩ ũndũ nĩ ũndũ nĩ mahana ageni thĩinĩ wa itũũra rĩrĩkũ ona acibiwe nĩ kuga roti nĩ ũĩ wega andũ arĩa marĩ ene itũũra rĩrĩkũ rĩrĩ arĩ nĩ amenyaga mĩtugo yao nĩ amenyaga mũhanĩre wao nĩ amenyaga mũikarĩre wao ona nĩ amenyaga nginya mocirĩria ũrĩa mecira na nĩkĩo athuri aya amonarĩ ona andũ mena mũikarĩre wĩ ngũrani na ikari arĩa angĩ a itũũra rĩrĩ rokia-rĩ rĩu ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ itũũra rĩrĩ roki ũrĩrĩ na rĩrĩ nĩ atũmagwo nĩ athuri me ngũrani-rĩ na arĩa makoragwo haha-rĩ nĩ itũũra rĩhana atĩa nĩ itũũra rĩna maũndũ makinyi matũmĩte marakara ma ngai maarahũke ona acibiwe nĩ kũrĩ athuri aya matiuma andũ a kawainda moima andũ megũtũmĩtwo kana araika megũtũmĩtwo nĩgetha mathiĩ magakinyĩrĩria itũũra rĩrĩ roki ũtũũraga itũũra rĩrĩ rĩa ũũru rĩkinyĩrĩrio marakara ma ngai nĩ tondũ ngai nĩ onete waganu na akona ũũru na akona wĩhia wa itũũra rĩrĩ wee roki ũtũũraga bwana acibiwe ndiũĩ kana nĩ ũkiragwo ũkeyũria hĩndĩ ĩyo wĩna kũu nja ithe wa